cia rũrĩrĩ. Umuthi bwana Anthony Mwai nĩ agĩtwara wega mũno makĩria na rĩu ngĩkũrute mwena ũcio ngũtware nginya kũrĩa mwena wa Roysambu nĩkuo tũgĩkorwo tukĩrunga na Mheshimiwa Sospeter Githahu Mũmbi nĩ tũgĩkorwo tukĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkorwo tukĩmũrĩka ũteti wa mwena ũyũ wa Roysambu na gũgĩikarĩtie atĩa tukĩũrania ciũria hihi agĩbangĩte atĩa gũkorwo agĩcenjia maũndũ na nĩkĩ gĩkĩ arakĩonĩa agĩkorwo akĩrũgama agĩturwo mwena ũyũ na mũndũ witũ Sospeter agĩkĩrũgama agĩturwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe tũkwenda gũkorwo tukĩmenya hihi gĩtũmi kĩnene kwa kĩrũgama ona gũkĩrĩ na ciama icio ingĩ ciothe nĩkĩ na ĩkorwo na kĩũria gĩothe no ũtũmĩre namba itũ nĩyo gĩbũgũ 7197777 kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE mũtambo-inĩ witũ wa Twitter nĩ @WegaTV na nĩtũgũkorwo tukiona ndũmĩrĩri ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere. Karibu sana bwana Sospeter. Okay, asante sana. Nĩtwakena mũno makĩria gũkinya kĩroko kĩa ũmũthĩ na wĩ karibu sana gũkwo Wega TV. Okay, thank you very much. Na nigacokia ngatho muno ona nĩ ũndũ wa gũkĩhe kanya gaka ga gũkorwo ngĩarĩria eroreri na andũ a Roysambu in general. Nĩ wega mũno makĩria njiuga mũgaga cia mbũri nĩ hĩa nĩ wega gũkorwo ũkĩgeithia mũikari wa kũrĩa Roysambu mwĩroreri wa Wega TV na wĩtambũrũkie wega hihi he rĩtwa wĩtagwo itanakorwo ngĩgweta he marĩa njũĩ. Okay. Yes. Niĩ marĩtwa njĩtagwo Sospeter Githahu wa Mũmbi na niĩ nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA mwena ũyũ wa Roysambu. Rĩu nĩ rĩakwa rĩa kerĩ nĩ ndarũgamĩte 2017 na ndarũgamĩte ndĩ mũndũ kĩũmbe ũguo independent na ngĩgĩũka namba igĩrĩ rĩarĩ rĩakwa rĩa mbere 2017. So koguo ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrona ngĩoya gĩtĩ gĩkĩ na ndĩreciria thiĩ ndĩ independent o rĩngĩ tondũ I think gacĩra kau ndonire tondũ ndĩkagerete rĩ niĩ ndionire kena thĩna mũndũ wĩtĩkĩtie rĩ na mũndũ ũkĩrutĩire andũ wĩra rĩ ũgũkĩmakio nĩkĩ na andũ no gũkĩmarĩria nĩo mena kura koguo nĩkĩo rĩu ndĩreĩtĩkia mũno na nĩ ndĩramenya andũ a Roysambu nĩ mekũhota gũcagũra mũtongoria for the first time. Nĩ wega mũno makĩria na njiguaga andũ makiuga rĩa mbere nĩ testing the waters kana gũkĩgeria rĩrĩa kerĩ ũrona maũndũ magĩikarĩte atĩa kũringana na ground. Rĩrĩa kerĩ reke njuge last time rĩ 2017 ta mweri wena niĩ ona ndirĩ ndeciria ũhoro wa siasa ona ndiendete siasa ona hanini no mweri wena 2017 marĩkia nomination tondũ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ kĩama kĩa Jubilee marĩkia ũhoro ũcio nĩ ndonire nomination ũrĩa wathurwo ndiaiguire ngoro yakwa yakena nderĩgagĩrĩra andũ a Roysambu nĩ megwetha mũtongoria ũkũhota kũmateithia tondũ ũrĩa wakĩrĩ kuo nĩ acabĩte mĩaka 5 na niĩ ndĩ ta mũtongoria wa mũingĩ rĩ nĩ ndakoretwo nda interact na mũndũ ũcio na mĩaka 5 nĩ iganĩte niĩ hakwa ta mũtongoria kũhota gũkũanalyze na ngamenya mũndũ kana nĩ mũndũ ũngĩtũtwara handũ kana ndangĩtũtwarithia handũ rĩu niĩ ndarĩkĩtie na ngona mũndũ hatirĩ handũ angĩtũtwara ũrĩa wakĩrĩ ho hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ndonire nowe wacokio nomination after nomination cia Jubilee ngĩona ndigwĩte kĩrondo wĩikare ũguo reke ngerie kũhe andũ a Roysambu option na hau niho ndateng'erire ihenya mũno nĩ waigua nĩ mweri wena rĩu mweri wa 5 nĩ gũcugurika kũrĩa gũteng'era kũrĩa kwa ORPP na ngĩrĩkĩrio so ndekire campaign mĩeri ĩrĩ na nĩ out of 8 candidates twarĩ ahũranĩria 8 so nĩ ndokire namba 2 na nĩ ndakwĩra ndahũra campaign ya mĩeri 2 na ndirĩ ndoneka na andũ arĩa maiguĩkaga angĩ marũgamĩte manarũgama maita 3 arĩa angĩ manarũgama kũndũ kũngĩ ngĩona othe nĩ ndeheria ngĩkiuga rĩu rĩ 2022 rĩ andũ aya nĩ tũkuonana nao rĩu wega na rĩu koguo nĩ njuge ihinda rĩrĩ rĩ nĩ ndambĩrĩirio campaign tene tondũ ngari yakwa yaingĩririo ground yo January na nĩ ngĩkoretwo ngĩkiruta wĩra wakwa wa mũingĩ kũndũ kũrĩa mwena wa Roysambu na in particular Marũrũi tondũ ndĩ mũtongoria wa kĩama kana gĩkundi gĩtagwo Marũrũi United Youth Organization na kĩu nĩ gĩkundi ndĩrakĩambĩrĩirie ndĩrĩ kamwana kanini mũno na ngĩkoretwo ngĩteithia imwana ũhoro wa computer kũrĩa ngĩenda gũgĩthoma computer gũgĩũka handũ Sospeter akĩambĩtie ngĩenda gũtuma njuĩrĩ itũra rĩrĩa rĩa Marũrũi vocational center nyambĩtie ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ imwana iria cikĩrutaga wĩra wa mitandao online jobs nĩ hotete ku engage imwana kuma 100 iria cirutaga wĩra ũcio wa online kuma hau ngahota gũthondeka kĩndũ gĩtagwo community hall itũra rĩrĩa rĩa Marũrũi
matire na handu andu macemanagia micemanio kwina ikundi cia atumia mundu angigia na ka function ta corona birthday kana horo wa gukungwira mwana uhoro wa graduation uhoro wa masakaya na ki gutiri space teo riu ngiona itura riri ni rikwendeka gwika uria guthondekerwo handu ta hau uguo itura riri ningi ni rikoretwo no ni riari no horo wa ciana kurega cukuru ni undu ringi wa wagi wa irio riu cikaingiraga guthi kurogota skrebo na kuu cuma na ki riu ni tuonaga ciana nyingi muno sikiura cukuru ni undu wa maundu macio na riu ni ndita hospital ngiona riu ri itura riri riendelee uguo ri guku ni gukugia ciana cia muta the street community na ndona gwina street community ramberia kwiyaka ri ngiona reke thondeke program itago feeding program iria nginya umuthi uyu kuma mwaka wa 20 na kiria na 14 that is 2014 niguo ndaraunjire project iyo ya feeding program na nginya umuthi uyu thaa icio ngithi Maroroi primary ni ugukorwo ciana kuma 50 ciraheo irio ni hospital through or courtesy of Muyog project iyo ndakianjiririe reke njuge ndi mundu ikarite handu haria tondu ngikureirio itura riri ya Roysambu more than 30 years guciarirwo sa no guikara miaka mundu agikarite miaka 30 ucio itheti ndimwene kundu koguo Roysambu na guku nyumba ici ciothe urona gutari nyumba ona imwe ni ndikuwi wega ati mukiro uria wonaga Kasarani gwa Sifu kwa Dio na haha rugongo so koguo ngona ndi mundu wa mbere uraingira siasa-ini uria andu a Roysambu matari magia tondu reke njuge itura Kenya ri tukoretwo na gathina na thina uria ukoretwo guku ni gukorwo ati andu maroraga ringi guthura ciama kana mundu uramahe kindu no matiikaga atiriri matituthuthuragia before turugamite ni urageria gacira ka independent ni gaka independent ni mundu witikitie na ni mundu tara wina kindu gia kwaria na gia kuonania yale mugaga atiriri andu independent niguo amakoragwo naguo uragira ciama ni ndo na kenjuge hatiri horo wa kurira kiama ni ruo na ingirora andu ayo nginya marathiaga nomination maheri ni mondu reke njuge hatiri mundu ndirona ngiguithia hau nomination icio na hindi ria deputy president hindi ngiakaga round ciake guku agicera hari itura ria Maroroi ni etanire ritwa ria hospital maita matatu na nie ndiari kuo na ndarugamite ndirio independent no ni nda kumenya mwanake uyu wakiri namba 2 no ndiraigwa guku na ngumo uguo riu nie hakwa riu ndie haririirie na ndie rigagirira ati ni ngwitwo handu ta no menya nie ngirugamite independent riu ndiona kaingi heo kanya ta kariku riu nie ndario mawe shughuli-ini ciakwa na Nairobi ko ndiari hau uguo riu na uige uria andu mwamukirio ndu ucio ona acio marugamite na ona ake mwenyewe nionire haha ri ona candidate uria ndirarehera mwanake uyu ndigwiciria kana ni akuhotana naki na nditimurano eno reke njuge andu acio othe marugamite hatangire ageire uici uria ukoragwo kundu kuu wa ciama na kiuguo ni hakwa ndigiuga he mundu ndiretigagira hau number 2 njuge ati sometimes I don't share in the ideology of parties to some extent. Didona kia mathini wa bururi wa Kenya. Kingirugama kira meet expectation yakwa. Garora ngauga kweri aya mitaratara yao uria mikire yao ya maundu ni ndiramikũrania na uria ningienda. Ndidona kia matakiu thini wa bururi uyu. Na ndiretigera muno areke njuge tondu ndirakiingira ni ndetigagira muno kuingira arafu igorwo ni ndi mundu wa kuongererwo volume na kunyihanyikio igoragwo riu he mundu ndirasavu andu akwa ndirasavu master wake na ni tuwi wega ciama ici cinene na nikio urona kwina thina uyu ona ngirororire mwena wa Azimio ringi ona uria urekaga maremitaga zoning ingihuthira kiugo kiriku na gia Gikuyu hari uhoro ucio wa zoning na iyo ni gukwira niyo maraugaga no kurugama hana wethi haria ni gubangwo ti uria andu marenda ni uria o mareka atia marenda na nigetha uigue mundu ni abangwo haria na ekirwo haria hangi mundu ucio irakwira atiriri he uria metanitio na munene ucio na he uria moaide riu inyo mukiuga ni guthurana ri mutinathurana ihe muoka kuhitukia kiria mucagurirwo andu ni ranyita horo ucio koguo mundu hindi ria ringira haria thiini
ni aramenya onake ni gutwarwa twarwo haria ni mundu na ni gwikirwe kiru hau ni mundu na tuli hau ha gubangwo ri ndigwo na andu a independent nao he kaundu marabangwo mukero tiriri we guthii urugame ta Roysambu urugame Kasarani kana kuria kungi nigetha he mundu tarenda akorwo akioya kura no turona ni aragitisha muno ugakigania kura cia mundu umwe nigetha ukahe uria ungi ga space kanini ni horo wamo reke njuge hakwa uhoro ucio no ukorwo tari wama na mwena umwe gitumi andu tani riu ni hakwa ngiaria hakwa de mundu ta compromise agwo I have very very na andu meho reke tu gutiagaga na siasa aria mekaga atiriri moka gwetha mbia siasa ini mundu uri ungigingira hau ugo agithigwe siasa ringi no gukorwo na andu muthemba ucio no riu ndiki uyu umwe koguo ndikwenda kuga ati hena aria makigitwo hau ugo no ringi hena aria magithia na njira iyo no hakwa ta hospital na niguthererio na mukiria mwiroreri especially uria wa Roysambu uria ungiguite he propaganda ya huragwo na kuria gwitu ati kai hospital ga ni mugure gakirigwo mundu ri ta hospital na no akigurike ona mundu akienda akomugura ni ndingigurika iyo ni ngumwira wega tondu ndi mundu wi principles yake muno na ndi mutongoria uria uraingira thini wa siasa I'm not a politician na ni ndienda gwiciria ndi guoya kwambiria gwiciria ta mwana siasa nindiramenya ndiraingira siasa-ini no nindirenda kuingira ndina uhoro ucio wa utongoria tingiingira haria ndigane na siasa ici andu makoragwo nacio ona cia ciama ngerie kuheana utongoria na kuonania utongoria mwega riu koguo ndi mundu kiumbe nikio wonire ndirarega nginya guthi na ciama tondu ndathi kiama-ini kuria no ngwaga hinya uria wa kurugama ndi mundu kiumbe nigukorwo rimwe ngikuo ni kiama uria kirauga riu ngona haha hediti kuingira mundu kiumbe ndikuga nigacira kahuthu tondu we ni urakiona haria turakiumire hakuya ibande na Roysambu irari na andu 5 independent othe ni mararemirwo na he andu mweraga atianga ibande ciaku na cio resti ko skiri tata twire kuruga ngero ino ya IBC yahanaga ibande na kindu gigutwo thairi riu ibande ri reke nyambe njokeria andu a mwiroreri wakwa na andu a Roysambu ngatho muno ni undu wa kunyitirira na njira nene nie ndetitie ibande ndendaga ibande 600 no andu aya ni mandeheire ibande 2846 that is 2846 na undu ucio ni undu wa kugegania muno no kangenia muno njuge uhoro ucio ndurari muhuthu na ni urendaga mundu wa mbere mundu mwihokeku tondu mundu ukwihokera gibande gike ti undu wa kawaida agakunengera uguo na ni uramenya maundu maria mekuo thiku ici ati nginya kibande kiu ni gikuhuthirwo ithi gicenjie pin yaku kihuthirwo account number na no gihuthike na njira nyingi na mundu akona wega ni ngukunengera na ngwihokere riu handu hau niho IBC yageragia kurora tondu we wi mutongoria aria kiama ni macagurirwo nomination mathurwo ni andu riu we na we independent urarugama gwaku ugoka gutwira we mutongoria na we uri mutongoria gwaku nigetha twitikie we mutongoria ri tathina haria kuria umite turehere andu magana maigana matano na tondu hindi iyo ingi tutietitie 2017 andu mathiaga makakungia wara magathie makagera nduka-ini cia M-Pesa agathie agetia gibuku agikorwo ni Roysambu akoya akandika ibande akandika agatwarira IBC kamera ya andu akwa aria mareka atia no hatire mundu aritie nake na hatire ona mundu mukirira signature riu IBC iramenya inyue ni mwatukungiria wara hindi wengi riu ritari turenda muthie mwarie na andu kibande kiu ndungikiruta kundu kungi koguo reke njuge hakwa ndionaga hena thina na ni njira njego iyo magerire I think kindu kiria tuingimegeria kuma advice ni atiriri reke tuone wigiririku ucio on hari party nomination tondu ni tui wega ciama cigika nomination ciao citiahuthirire party list mahuthirire mundu wothe kana we wa ODM kana we wa naku we no kibande wathiaga nakio provided we voter waku ugathie ugeka atia riu maundu njira iyo mahuthirire ya independent kai matangihuthira na gwiciama makahuthira party list members ao mathie magavotia ario meika na ndina njira iyo ingihuthirwo no igerie guteithia gutheria ciama na guthondeka mutaratara mwega thini wa ciama thini wa Kenya so reke ndikiririe na kuga ati
njira yo ndiari njuru na ni hakwa ndionire no ritu wa mbere ndi mundu igwikite itura wa keri angiko ni organization ni rite yo ndirakiuga ndukirio na andu turagiteithania nao hau mwana ni ngiteithĩtie nyingi koguo na uhoro wa workforce irari ho tondu ibandi icio kuoya kia mbere wakĩra ũguo no nginya ũngĩrambire kũikia system-inĩ wambe ũrore kana mũndũ ũcio nĩ aikagia kura ni wa Roysambu kuma hau kiume hau uthio ngĩingĩrie system-inĩ tondu mendaga ũkorwo na hard copy kana kĩbandi kĩu kĩa iratathi-inĩ na ũkorwo na kĩngĩ gĩkĩrĩa koguo process iyo mũndũ nginya ũtarĩ na mbia rĩ nĩ rekaga ũrĩa nĩ rarĩ nditũ na rĩu angĩkorwo ndũrĩ na mbia nawe ũkorwo wĩna relationship njega na andũ nĩgetha rĩu rĩ ũgagĩteithio nĩ andũ rĩu niĩ hakwa ndirarĩ na mbia nĩ nguga ona ũmũthĩ ũyũ ona ngĩhũra campaign ciakwa ona 2017 niĩ ha mbia aca mbia ndingiuga ngoragwo na mbia hatirĩ mbia ndĩ nacio na ũrĩa akenya na mwĩroreri mũno we inyuĩ mugaga mũndũ ndangĩrũgama siasa nĩ ũndũ kana ona mwana siasa ũkona mbia aca amwe itũ tani hatirĩ mbia tũhũthagĩra mbia iria twĩkaga harĩa ina hau bandi ĩyo ya mbia nĩ andũ ũiguithanio waku na andũ nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩndũ gĩa bata tondũ niĩ nĩngũkwĩra ti ngari ya campaign ti public address iria ndĩrahũthĩra ti mwana iria cirathiĩ ground ti kĩ acio othe no andũ marandeithia niĩ bana ona thaa icio no ngĩingĩra thimũ-inĩ yakwa no gũfundraise mbia no gwĩra andũ makĩnjikĩrie mbia ona kandi-inĩ ciakwa iria ndĩraheana kwĩ mũingĩ cina namba ya tiri namba na hau thutha andũ makĩnjangĩre tondũ nĩ wĩra ndathiĩ kũmarutĩra na angĩkorwo nĩ wĩra ndagĩthiĩ kũmarutĩra rĩu niĩ ndirona biacara iria andũ mathiaga gũtwara kũrĩa county assembly rĩu arĩa angĩ nĩ maroraga na njĩra ĩyo mũndũ akona kũrĩa kwĩna tenda kwĩna mbia nguonana kũrĩa nĩyo ĩratũma akenya aingĩ na wana siasa aingĩ ũkorage mũndũ nĩ ara invest mbia nyingĩ mũno akĩenda gũthiĩ agĩetha gĩtĩ kĩu kĩratũma aikie mbia icio nyingĩ mũno rĩ ona inyuĩ eroreri na inyuĩ ahũria kura nĩ mũbatiĩ mwĩyũrie mundu ucio urahũthĩra mbia icio ciothe ri arahũthĩra coke athiĩ acokerie ku nĩguo kuona nĩyo ĩrakwĩra atĩrĩ mundu ucio ti mũtongoria na mũndũ athiĩ kũrĩa na gecoke athiĩ kũrĩa acokerie na athiĩ athondeke kamanjika kangĩ ka mbia ga 2027 rĩu na rĩu kau gũthondeka kanena nene koguo mundu hatirĩ wĩra agathi kũmũrutĩra rĩu koguo andũ aitũ nĩ mekwenda merwo atĩ marore mũno ũhoro wa gũthura atongoria matige gũthura wana siasa na rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ gathabarĩ gaka IEBC ndaiguaga mũndũ akiuma thĩinĩ wako akũrĩ arĩa angĩ onao maragĩrwo kũmakĩrĩkanio nao nĩ IEBC wiki ĩno tũkĩmonete na andũ aingĩ nĩ mũgĩkorwo kĩrĩ na hihi andũ kuga matiretĩkĩrania na IEBC angĩ gũkorwo makiuga IEBC ndĩkĩkinyanĩirie ikĩro na maũndũ maingĩ mũno makĩria hihi we no ũtwĩre mũrũgamo wa kũigemania na IEBC tondũ we nĩ ũkĩgereire gathabarĩ ta kau rĩu niĩ kaingĩ ũgĩkĩnjũria ũhoro wa IEBC nĩ marĩa tũragĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra we nĩ ũkĩgereire thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo na nĩ ũgĩkundĩte kana nĩ mũndũ ũgĩkĩragwo atĩ nĩkarĩruta rĩu no gũtwĩre atĩrĩ we nĩ ũgereire thĩinĩ wa gacĩra ka IEBC na mũthenya ũrĩa nĩtũronire nginya makĩruta register ĩrĩa ĩkũhũthĩka thĩinĩ wa mwaka ũyũ hihi nĩ ũgwĩciria nĩtũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoka IEBC hakwa nĩ nguga nĩ tũkwĩhoka IEBC tondũ IEBC hakwa niĩ nĩ nguga nĩ ĩkoretwo na wĩigĩrĩrĩku mwega tondũ andũ aya nĩ makoragwo nginya magĩtwĩta mĩcemanio wa mbere wathiĩ website-inĩ yao kana ũthiĩ wabici information kana ũhoro ũrĩa wothe ũngĩenda wĩgiĩ ithurano nĩ ũkoragwo wandĩkĩtwo hau na magathiĩ makĩria nĩ kũririkana ithuĩ nĩ twetirwo mũcemanio na nĩ mathondekire mĩcemanio kũndũ guothe ndigwĩciria he mũndũ ũtetirwo na mũndũ wothe wethaga gĩtĩ kana warũgama gĩsiasa nĩ twetirwo na tũgĩtarĩrio tũgĩbundithio tũkĩrwo ha ũbatiĩ gũkorwo na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na mũthenya wa kũrehe nĩ ũyũ na nginya tũkĩheo amwe na angĩ makĩheo maratathi mũndũ athiage aihũragie ũkarehe ona ndũgoka kũihũrĩria hĩndĩ ĩyo thiĩ ũgĩe na ihinda rĩaku wandĩke wĩihũrie na checklist kĩndũ gĩa kũrora kana wĩna indo icio koguo harĩ na wĩigĩrĩrĩku mũnene mũno na nĩ ndambĩrĩria kũrora maũndũ marĩa marekĩka thaa ici rĩ maingĩ wana siasa nĩ mekaga ũũ mũndũ athiĩ ahinyĩrĩrio kana aga gũkinyanĩria maũndũ marĩa marabatarania rĩ
ithuĩ twambaga gũcoka kĩndũ gĩtagwo gũ-politicize rĩu ũkambĩrĩria gwĩta andũ anyu nĩgetha magĩũke rĩu ũkambĩrĩria kũrehe andũ nĩ mũrona ũrĩa ndĩraingĩrĩrio niĩ ndĩreka you know rĩu ũkambĩrĩria kũrehe andũ arĩa angĩ no rĩrĩ ũngĩthiĩ nĩma mũndũ ũcio arorwo wega na thuthurio nĩ ũkuona mũndũ ũyũ nĩwe ũtekĩte atĩa ũtanengeranĩte indo fulani koguo niĩ nĩndĩrona hena wĩigĩrĩrĩku mwega na gũthiĩ na mbere rĩ nĩ ndĩrahopu kana nĩ ndĩrerĩgĩrĩra atĩ nĩ megũkorwo na wĩigĩrĩrĩku ũcio nginya tũgĩkinya harĩa irebe-inĩ tondũ rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa mareka ũrĩa marenderea tarĩu ta haro ĩno ĩrarĩ na gũkũ Jakaranda na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩu nĩ ũndũ ũrambĩrĩria kwagagia bũrũri na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ ndĩronire IEBC onayo nĩ yarĩpia harĩ ũhoro ũcio maugire mathũrime maũndũ macio mathũrimwo wega nĩ mũndũ ũyũ DPP Haji nĩgetha andũ arĩa matũmĩkĩte harĩ ndeto ĩyo moerwo ikinya na I think mũrũgamo ũcio nĩ mwega mũno na andũ nĩ mekwenda system ici cia Kenya na ndĩrauga rĩngĩ twĩ mawatho mega mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na hatirĩ watho tũtarĩ niĩ hakwa ingĩũrio rĩ mawatho nĩ mega na twĩna mawatho maiganu thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kana thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mawatho macio kwaga kũrutithio wĩra na kwaga gũbuatwo rĩu ũgakora he mũndũ ũretigĩrwo he mũndũ ũrarorwo ũguo na ritho rĩa tha na kĩuguo no korwo nĩ watho andũ metĩkĩre kũhingia watho kana ku implement watho ũrĩa ũbatiĩ bũrũri ũyũ no wĩikare na njĩra njega mũno nĩguo tũke rĩrĩ he kĩndũ gĩgwĩtwo campaign nĩtugire andũ acio amwe nĩmakorwo makĩhumbĩrĩtwo nĩ iburi rĩa kĩama no wekora hihi nĩ marahota gũkinyĩra andũ aingĩ tondũ we nĩ ũgĩũka gĩkari korwo nĩ gĩa Kenya Kwanza gĩũke kĩmũhũrĩre campaign korwo nĩ Azimio na kũrĩa kũngĩ no mũndũ ũyũ we ũkĩrũgamĩte ta mũndũ kĩũmbe we nĩ ũgũkorwo ũgĩtũma we mwenyewe hihi strategy iria mũrakorwo mũkĩhũthĩra hĩndĩ ya campaign na mathĩna marĩa mũragerera thĩinĩ wa campaign na ũndũ ũngĩ ũkuongerera nĩ ũhoro wa gĩmenya na kĩndũ gĩgwĩtwo thuti andũ aya mokaga makauga harĩa nĩ UDA nĩ thuti korwo nĩ kũrĩa kwa Azimio naguo taguo makorwo makĩigĩrĩra thuti mũrakorwo atĩa nĩ strategy ĩrĩkũ mũrahũthĩra na mathĩna marĩkũ mũragerera na haha thuti rĩ mũkorwo mũgĩcenjia atĩa meciria ma Wanjikũ nyambĩrĩrie na hau ha ũhoro wa mũrurumo wa ũrĩa ũkaga na kĩama na njĩtĩkĩre atĩ kĩama kĩo mũndũ ũrũgamĩte na kĩama nĩ he kahinya karĩa aheagwo nĩ kĩama na mũno mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩrĩa kĩrendeka itũra rĩrĩa rĩ tondũ rĩmwe he ciama ingĩ gũkũ ndatigĩte twĩna ciama 86 iria ciakĩandĩkithĩtio ndikĩũĩ kana nĩ makĩongereire namba bata hĩndĩ ĩrĩa ndarorete rĩa mũico ndatigĩte ciganĩte hau no ciama iria ũkoraga cikĩiguĩka rĩngĩ gũkora tũkĩarĩria ciama ithatũ kana ciama nini mũno so rĩu haha rĩ kĩrĩa kĩrarorwo niĩ hakwa ngĩrora ta ndĩ mũndũ kĩũmbe ndĩramba ngabara andũ aya ngona ũrĩa arũgamĩte rĩu ta gũkũ Roysambu nĩ reke njarie na ciama hena Kenya Kwanza na hena Azimio arabu rĩu nani mũndũ kĩũmbe sorry ti gũkiuga ndiragĩkĩra yangi mathabu no mũno rĩ kũringana arĩa maraiguĩka na ũrĩa maraiguĩka rĩ reke njarĩrĩria andũ aya na rĩu njuge rĩu ndamarora rĩ ndĩrarora ũhoro wa mũndũ ũyũ nĩoka na kĩama kĩu ena kĩo nĩkĩ ndĩ nakĩo kĩrathiĩ igũrũ wa kĩama kĩu ngarora haha nĩ ahũra rĩa mbere ena kĩama nĩkĩ kĩngĩ nani ndĩ nakĩo kĩra equivalent kana kĩrarehe mũiganania rĩu ngarora ũyũ ena kĩama ena Azimio na ũyũ ena Kenya Kwanza rĩu nani ndĩ hospital ndĩ tao na nĩ ndĩ hospital ndũkĩreke ndehe namba igĩrĩ tondũ ndakĩrĩ kuo last time rĩ na ndarĩ namba igĩrĩ ndũkĩrehe ndehe ĩyo halafu rĩ nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa mũingĩ koguo ndirĩ mũndũ mũgeni koguo na ndĩ na rĩtwa rĩakwa ũrĩa akĩhũthĩra rĩake rĩa kĩama rĩ na ndĩrahũthĩra rĩakwa rĩa ground rĩrĩa ngoretwo wĩra na maũndũ marĩa mangĩ nĩ wanyita handũ hau ngacoka rĩu ningĩ ngarora rĩu ũrarora nĩ strategy irĩkũ kũhũthĩra makĩria cirahĩtũka mũndũ ũrĩa na njuge tondũ ndĩ mũndũ wa community nĩ ndĩrabank mũno na ũhoro wa wĩra wakwa na hau niho ndĩrera andũ mũno ngamera reke tũtige kũhenio andũ a bũrũri ũyũ na andũ aitũ gĩtĩ gĩkĩ ndĩrathiĩ gũikarĩra nĩ gĩtĩ kĩa mũingĩ
na nigite kiraenda kuonania utongoria wakwa ndathi kuramata indo cia andu na kumateithia na utongoria riu ri utongoria ndirathi kuonania haria mabati mambe meyurie uyu mwana kio gwitwo hospital ni hatongoretie anatongoria handu tondu riu giki ni gitigio tongoria ni ha anatongoria ambiriria ihau kundora na hau thutha ni handana tongoria na angikorwo ndanatongoria ri hau ndanatongoria ri hena maundu ma kiria integrity Diego meta atia wigiririki hena wigiririki kana ni mundu ukoretwo na gukumio cia maundu ma kwaria bia cia andu kana maundu you know koguo ni mekuona ni mekuigua report iyo no horo cio ni ukwionania wega kuma hau macoke meuria atiriri ni atongoria haha niki ateithĩtie andu acio gwika niki naki mahotete gwika through utongoria wake tukiriu haha mathina mari uracemania na muri ground urageria kwendia ritwa riri maundu mari wikite riu mathina mari kuracemania na riu ri mathina macio ri ndirageria kuga ni hori gukaga atiriri njira icio nicio ndirahuthira na ni undu wa mathina ma kiama popularity ya kiama na ndiretha riu kindu kingi riu ya kihura cia tondu we wa kiama hatire kindu kingi meka ndari na thina we no kuga ndi wa kiama acio na hathire undu ungi mekaga guka mekaga gwika moka kuga tu na nikio igua sound no thuti njo nigetha nyingire hau he kiugo kiugia hatire kindu agakwariria kiega kana kira make sense andu aitu riu ni murona ona zo twaritwo ari aragerio cia president ni murona ora riu twikite ora turauga turenda utongoria ungi mweru na ni turauga ithuĩ tufuatite mutongoria fulani thutha na turauga andu othe tume mutongoria thutha tondu ni guturehera ndakaria ciake niguo aragio cia kiama o cia kiama tondu arenda muthi muthure mwithuti ehithite hau tondu na kindu gia kuonania riu nikio waigua ndagugeria gacira kau ati ndirageria kuhuthira nie njira niki njikite na kina kuenlightenia andu guthomithia andu nigetha makimenye riu nigetha hote kuhura andu acio me thiini wa ciama tondu othe ndiramenya hatire mundu ungionania kindu ekite ground hatire mundu wina track record yo tongoria na hari uri wa tongoria no ria wikuo thaa ici miaka 10 hatire ingigirwo haha uguo ratiri-ini na akeigirirwo haria ona ndangiona kindu kiria njikite tukihaga thuti riu niho hau haga thuti ri rita riri ni ndirakena muno andu aitu ni mohigite na andu aya mareiraga kwina thuti ri gutire thuti hindari ona thuti ri nenya ni to siasa-ini na ni uhotaga kuona uria siasa cirari na mbere no kona kweri gathuti gaka nige kuoneka handu reke njuge hati kuoneka thuti iyo tondu andu ni mambitie ni monete mahitia maria maneka hau gabere na andu makoretwo magithura thuti na makona andu aya matiukaga gukwira kindu kiria megwikira mokaga gukwira uthure thuti na riu ona we ungiyuria ri ni tani ni ona ndio iria mwico ndekirite thuti ni ri ndiramenya niki andu mendete gwikira thuti twakinya hindi ya siasa maimendete gwikira iratathi-ini no ngimuria mundu ucio hindi ya mieke wetano norio maita maria nekira thuti ndio ni maigana koguo andu aitu tafadhali tigai gwikira thuti twenderei uria turutaga wira ri twenderei kuruta wira oguo kacagura kagoti ito uria njikite mix match ukona gaka ni kagoti ka iguru Saturday kihanaine na kiria mubuto ndo uguo niguo wira urutaga tondu uyu ni uronania atiriri turi andu tutaiganaine na tu yani differences icio twina cio ri nicio urumwe witu ati we wina undu uria ungihota uria ni tangihota na ake uria ungiotaguo riu ri differences icio nicio urumwe witu koguo wagia kagoti ga kiria ga kia mafurani ri haha hangi ha MCA ukagia ka independent ga hospital hari hangi ugekira uguo ri ndirakwira uguo niguo itura ritu rihana na niguo bururi witu guthi na mbere tuigire kuria Roysambu riu na kuria Roysambu ri tukwambiria na ritambo tucore Roysambu ri tondu ni turi hari haibandi wakora mundu areciria tondu ikaraga hakuhi na Roysambu no kwakora Gasarani ungi wakora na kuria ringi Kiambu kana kuria kiri hi Roysambu mundu agweta Roysambu ri abati gucora mbica hana ati okay hindi ri kugweta Roysambu he matura maigana ono gukorwo kihutia no gukorwo kihutia kundu gwitagwo survey of Kenya hari oguo na area ya Muthaiga Kenya mbere haria Muthaiga borithi tondu ni ho tukiambitie hau borithi ya Muthaiga thiini wa Roysambu ugagiuka uhutitie riu uguo kwa NYS ikurukite uguo na super highway uke woe guko kwa GSU uke woete uguo ha Mountain Mall Safari Park o mwena uyu wo motho wikurukite uguo uke nginya handu ha Roysambu
haha Kianda haha cooperative hega njira ĩ hau ya Mirema ũkũnyita bara kauru ka Mirema na mwena wa motho nĩ kuo Roysambu woka mwena wa ũrĩo mwena ũcio nĩ mwena wa Zimmerman koguo ũkwambata na rĩu bara ĩyo wambata nayo rĩ he andũ gũkinya harĩa he bara yambatĩtie ũguo ĩgathiĩ ĩkajoini ĩrĩa ya USIU handũ hau niho hamũkanĩire hau ũgaikũrũka tũhetaga hahinga rĩu ĩyo hahinga niho gũtũrĩkanĩrio ũguo wĩikũrũke nginya karũĩ ke harĩa getagwo Gathara waikũrũka harĩa Gathara rĩ he handũ he thibitarĩ ĩrakwo hau nĩ kĩrĩa USIU through mũtumia wĩtagwo Mrs Jordan ũrĩa nĩ mami wa Michael Jordan ũrĩa wa Chicago Bulls ũrĩa wagĩthakaga basketball kũrĩa Rũraya rĩu thibitarĩ ĩyo rĩ hau thutha hena karũĩ kau getagwo rĩu Gathara ũnyite Gathara kau hana ta mũndũ atoboka Gathara kau karũĩ kau mwena wa ũrĩo nĩ Ngomongo na kũu nĩ Zimmerman tũgere left yo tu tũgere left rĩu wagera karũĩ kau tũrĩkania wĩrũĩ-inĩ thĩinĩ ũthiĩte marũrũ-inĩ thutha ũthiĩ ũguo nĩ ũthiĩ wĩingĩrĩte nginya mũtitũ handũ na harĩa ũguo mbere biũ ũrĩthiĩ woe Windsor mũkawa ũrĩa wa Mĩcuki wa Mĩcuki so ũke umĩrĩre harĩa roundabout ya kĩrĩa ya bypass hau Windsor roundabout hau wakinya hau rĩ mwena wa ũrĩo rĩu wĩ Kiambu mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũcoke left rĩu wanyita barabara ĩyo hau roundabout rĩ cokia left ambata nayo barabara ĩyo yambatĩte nginya ũhutie harĩa Kiambu Road wahutia Kiambu Road ranga Kiambu Road mwena wa motho nĩ Roysambu mwena wa ũrĩo rĩu ĩyo ti Parklands na kũrĩa kũngĩ rĩu ũgakĩambata ũguo ũgacoka CID headquarter ĩyo ĩ thĩinĩ wa Roysambu ũgacoka nginya Mũthaiga rĩu koguo kũu nĩkuo mũndũ wĩ thĩinĩ wa twagera left huo rĩu twathiĩ ũguo tũcoka you keep left kuma harĩa Mũthaiga borithi ũthiũrũrũke ũguo rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ Roysambu ward na Roysambu no tũkĩũĩ wega ĩkoragwo ĩrĩa constituency and again is a ward nĩ hega mũno makĩria tũkĩhe rĩrĩ nĩ wambĩrĩirie wega mũno makĩria na gũtũcorera maũndũ marĩa wanagĩkĩra mũingĩ gwĩciria hatirĩ mũndũ ũkĩũria ũhoro ũkĩgemania na kĩũria kĩu rĩu rĩ mũingĩ wa Roysambu rĩ weterere kĩ kuma kũrĩ hospital yes mũingĩ wa Roysambu weterere ũtongoria ti siasa niĩ nĩ ndauga ũhoro wa siasa ndirarega nĩ tũraingĩra siasa no siasa cina ũtongoria sawa sawa na ngiuga siasa cina ũtongoria rĩ ndarora harĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na ũtongoria ndiramenya ndiramĩta within the normal ũtongoria wa kawaida ũtongoria wa kawaida nĩ ũrĩa ũkoragwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wa barabara ũhoro wa matawa na ũhoro wa basarĩ atĩ wathiĩ wahe andũ basarĩ ukauga nĩ wamateithia atĩ woka wekĩra tũmatawa haha ũguo barabara-inĩ ũkona wĩ ũrutĩte wĩra mũno mũno ũkenyitanĩria wĩ MCA kana wĩ MP nĩ mwona ũrĩa ndutĩte wĩra barabara ĩrĩa ndĩmũthondekeire harĩa hangĩ ndĩmwĩkĩrĩre matawa harĩa hangĩ njĩke that is so common ũcio nĩ ũndũ wa kawaida mũno mũthuri ũraugire atĩrĩrĩ twĩragwo twĩcirie outside the box no rĩu ũrauga twĩcirie without the box rĩu hau I think rĩu ũcio nĩ mũndũ tũrambĩrĩria gwĩciria ũndũ ũmwe rĩu ngĩambĩrĩria ngiuga ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ harĩa tũrĩ ta bũrũri tũgĩcagũrwo nĩ andũ matũcagũraga nĩ ũndũ marona twĩna innovation fulani hena njĩra wĩnayo ya mwanya ya gwĩka maũndũ rĩu rĩ ndĩrenda kũheana ũtongoria ũrathi beyond the normal barabara ti kuga barabara tũtigwaka na matawa na kĩ no rĩu ici nĩ cia kawaida mũno harĩ niĩ that is too basic tũcorere no rĩu beyond rĩu ndĩrenda gũthiĩ beyond harĩa rĩ ndĩrambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩragia wa mbere Roysambu ndĩrĩ na ũtongoria Roysambu yothe ndĩkoragwo na ũtongoria ngambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ ndũngĩhota ũtongoria handũ hatarĩ na ũtongoria kana gwĩka maendeleo handũ hatarĩ na ũtongoria na nĩkĩo ndĩrarehe idea ĩretwo Roysambu Residents Association rĩu Roysambu Residents Association rĩ ndĩrarora gĩkundi kĩa andũ atongoria othe a Roysambu
Roysambu ngithina kuria muthaiga no othi mwena ore wa Ridgeways othi Garden oke Thome oke kuria kungi Safari Park na haguo he nyamu twitaga Residents Association no ngingira handu ta ha Lumumba Drive na wingire itura riri aria marurui gutire na Residents Association ku ni nguthondeka ndaingira ndi mutongori ni make sure ni kwagena Residents Association ndirenda ndehe andu aya handu hamwe utongoria ucio wothe ndi urehe umbrella body ne iria megucagura utongoria wao na riu committee iyo igucagurwo niyo ndirutaga wira nayo tondu ndirenda andu aya mawaki independently me Residents Association no riu report iria cira mathina maria marahitukira na kiri ndirenda mamarehe handu hamwe nigetha ikorwo report imwe iria riu ni iri nginyagira ngamenya itura riakwa riothe ndikarite na nigetha nginya ngithi kuria county assembly ni ndiramenya ndirathi gutetera andu muthemba uriku na andu ni mathina maria mekuo ndirathi gwitetera ni mwenyewe so ucio ni utongoria wa mbere ndirenda kurehe utongoria wa keri ni uhoro wa youth uhoro imwana na ndirata nyamu ndiramioneretwo Roysambu Youth One Stop Center Roysambu Youth One Stop Center ndirarora handu hena mwako na thini wa mwako ucio ri ngarora hena department ya imwana cioka hena handu cirethie kindu twitaga guidance and counseling na ngiari uhoro wa guidance and counseling ri ni ndirambiria kwiyuria ciuria ici umuthi uyu kwina thina wa parenting andu ni anini muno akora mukairetu nikagire mwana ge kanini kamwana ni gatwikire baba gekiria haya mundu ndarahota kwiji mundu kimaisha ugakoraga riu mundu ucio ena mathina maingi rahitukira mundu mahika ni urakora mathina mari andu marahitukira ihika-ini nakio uhoro wa mawira uhoro wa inflation riu thaici ni uraiguire maguta marongereirwo hega video ndiguonaga umuthi rucini kamwiretu agawi supermarket oigwa gamutuanga ni 200 akaugiriria bu akauga bu muno na ibasi ndote marenda gucoka 2019 riu no mathina maria mekuo andu ni marahitukira maundu maingi muno mental health no riu ngiurio muthi ni ha mundu agia mental health kana wagia na depression kana gathina kau ungithiiko andu ingi matingihota kuona mbia cia kwandika counselor kana guthi kuona counselor so ndireuria ndita hospital atiri andu akwa Roysambu ni ha mundu uyu angithiaga akaheana mathina make mothe just walk in free of service free of charge ugatungatwo na ukaiganira ugacoka muci so I want to establish that department iteithagia andu akwa Roysambu na to how to ni ndirenda kuwaka na kanitha na institution ugithi USIU ugithi Park University na kiuguo ni ndirenda andu acio nao makorwo tutirainite counselors enough ati wathi kanitha yanyu kwina department iyo number 2 thini wa youth Roysambu Youth One Stop Center he kindu ndireta drugs and substance abuse kwina maundu maingi muno na wona nginya uhoro wa mushrooming kana ukiona gukigia na uhoro wa wine and spirits nyingi na maundu maria mangi macio mabatie gukwira hena gathina handu hena kaundu gatarathi wega thini wa itura riu ri ngeyuria atiriri ria muico ningiririkana mundu wabangire uhoro wa training ya gubundithia imwana uhoro wa drugs and substance abuse ndiririkanaga niri ndingiririkana ona itura ritu ndingiririkana ni ngoretwo ngithiruka ringi makanitha kwaraniria na uguo ringi na ndathi ndaramoria ria muico mwathondekire kiria ri training ya imwana uhoro wa kumatrain uhoro wa drugs and substance abuse niri matirarikanagia miaka 10 nginya ki no ni urona ciana ici nisiraingirira nicio ciranywa njohi nginya gukira thuri nicio ciranywa muno na ti kindu kingi ni andu aya mati enlightenetwo na matireka uria so undu ucio ri niguo ndirenda ku address ni ndirenda gukorwo na wabici iri korwo in charge ya wira ucio number 3 ni horo wa wira ni ndirenda department ya wira umuthi thini wa Roysambu ri ni ndireyuria atiriri ni hamwe mwanake agitwara CV yake athietherwo wira hatiri wabici twina in charge ya gwethera andu acio wira koguo ni ndirenda guthondeka wabici iyo nigetha andu aya ngwirire Residents Association ri mundu enda plumber mundu enda muiritu wa wira ndirenda athi na kuria ndirenda athi Roysambu Youth One Stop Center agatwira arenda mwanake muthemba uriku tukarani system itu tukamuhe mundu uria arenda riu njira iyo niyo ndirenda kuhuthira ya gwika uria ya guteithia imwana ciakwa thini wa Roysambu na ya gatatu otho ndina nyingi muno no ni undu wa mathaa ni ndiramenya mathaa ringi ni maragithie muno ya gatatu ni horo wa riri gwika maundu macio atia ndiraruta kumbia
ndirenda kuhuthira kindu gitagwo Roysambu Stakeholders Forum. Iyo ni forum ire ndirenda guthondeka. Itura ria Roysambu ri no igwire ndakwariria kwina NYS, kwina GSU, kwina TRM, ti Roasters, ti USIU, ti Safari Park, ti Widisa, ti Bravani, ti Mountain Mall, ti Fegiria cigoko wa cooperative na aria angi. Andu aya ni makorwo na CSR brother. Ni magikorwo na njira ya watho ni umetikiritie gukorwo magiteithia muingi uria haria mararuta wira. Koguo ri ndirenda andu acio mawaki meika makana marute wira uguo meika. Ndirenda tucokaniririe indo icio ndimete giikaro. Ngamoria andu aitu niki kiugo ngiona rehe tucokaniririe haha. Ni tuthondeke structure no ikorwo formal. Undu ri ikorwo no tongoria na ki. Twarehe kiria twarehe haha ri. Ni twiyurie kindu giki ndiru tuguteithia andu aitu na njira iriko. He cukuru haria Maroroi primary arimu matire maigana aciari nio marihagira arimu ni ngwenda no huthire kindu ta kiu uguo kweheria budget iyo. Ciana no cirariha mbia cia exam cikaingatagwo cukuru cikoraga kurera mathina. Ni ngwenda ku address uhoro ucio ringi no huthire kititeo. Imwana ici cina biashara ciraruta no huthire mbia ici cia andu aya ezin he maundu maingi muno ingika ngihuthira riu structure teo. Maundu maya mangi ma wellness ya health uhoro wa security ni ngurora uhoro wa mai uhoro wa thitima ni gukoretwo na concern thitima yora mundu ndamenyaga ngithie ku. Riu nikio raigwa ndina residents association nigethe gakoragwo riri ni uramenya thitima ciora who is in charge within that one. Riu tigana na uria wa KPLC but within your locality hari uguo kiria ri uhoro wa residents association no ucio mungihurira hau nake riu agakorwo connected na ki na riu ni ndita mutongoria ni guthondeka riu structure yo mai wakora gutire na mai ri uguthie ku ugwika ate so utongoria ucio urariria miturire ya andu uhoro wa thibitari ria ya Muradi na kuria Maroroi ndiri yagia ndawa na sorry ni kuga undu uyu njugi ati munene uyu twina ketha ici ni ukoretwo chairman wa thini wa Nairobi county na ni ndiramu challenge muno tondu thibitari tere ndiri yagia ndawa na we ni ukoretwo rugamirire kiria docket ya health ta chairman so ni undu wina kieha muno ngauga atiriri ni ndirenda kuona andu akwa magiteithika na uhoro ucio wa ndawa na so innovation yo undu wariria miturire ya andu ucio ni gutongoria ndirakwira nigetha ngeyuragia mwaka ugithira ri ni andu igana hotete guthondeke guthukirietira mawira ni andu igana ni ndawa andu ni marahota ku access ngadara namba ya thibitari andu aria marokaga ni ongererekete kuma ndarehe ndawa na ndamberia gucenjia maundu mayo uguo ezin uguo maundu maria maragia andu ni ucio ni gutongoria ndirauga ndirenda kurehe innovation riu that is what I'm calling going beyond the normal. Gwiciria ni hega muno makiria na riri hau hari hahutie muno makiria ni hau mbeu njithi ona horo wa barabara ri ngikuria eko ni uko ukiingira hau amurike mbeu njithi itu mati ukorwo makiita ati ni mariko makiitikira hau ni hega muno makiria nguhe second thate uko keri na mwikari wa kuria Roysambu umuhe kura yake tukiriki. Okay sawa sawa ni thengio mwiroreri nie o uria ngugite ringi njitagwo Sospita Githahu wa Mombi. That is Sospita Githahu Mombi. Nie ni ndirenda giturwa kia MCA thini wa itura ria Roysambu ta independent candidate. Njuge hari ballot paper nie ndi namba 4 ndugatindio githi kuraihu uthio haria waingira iratathini riria namba 4 ni ukangora hau na ukambiriria na kagoti gaka ndigekiraga muno nigetha mwambiririe kumenya MCA wanyu tene. Koguo kagoti gaka niko gakora ria mbere iri niyo simbo yakwa na ni ugucoka ukore mbica yakwa hau uguo ria keri arafu haria mwico hatikiri ndungi no gukiria kirore no kauga ni wavotera Sospita. Ni ndirakuhoya kura yaku muno na nigetha tuhote gucenjia itura ria Roysambu. Thengio muno Ngai amurathime na ni njui ni mukurugama na nie. Thank you very much. Ni ngatho cia mwanya muno makiria na nitwaikena ndakena andu ningi makingirite ta muthuri ugwitwo John Buke wa gatakaini aragwa twi hamwe mundu ugwitwo Jane wa Githurai aragwa twi hamwe Regina wa Mukorogwa aragwa twi hamwe mundu ugwitwo Kennedy wa Ruse mundu ugwitwo Darlin K mundu ugwitwo Jane ucio ntwa mwana mundu ugwitwo Peter Kimani Kamaudi K wa Kaibaga arauga kasonge mutongoria na ikorwo gicira wega muno makiria mundu ugwitwo Steve Touch Muigai Touch aragwa twi hamwe kuma kuri Githumu Kandara akiuga niko ndani sana mundu ugwitwo James Keremi arauga twi hamwe muno makiria arauga twendete githaa gia show kiri kiega muno makiria mutongoria ucio ni acira na njira njega mundu ugwitwo John wa Kireni onto akimwona na kijira ndimugithirie mundu ugwitwo Jane wa Githurai Emma wa Muranga Nyakaba na Eunice Favored na marakiuga makiri thiini mwena mundu ugwitwo Darlin K arakiuga akiri live ni ngatho cia mwanya muno makiria ndakena njamba etagwo Ben Kinyozi akiranjira tukiri hamwe muno makiria akiri mwena uria wa Rwaka handu hetagwo Joera.
nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria au nĩho tũgũtirĩra tabarĩra ya Kiumango-inĩ mũthĩ wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ tũgagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo kĩrĩ hamwe na ithuĩ witũ no gũkũrehera atongoria magĩkorwo magĩtemania hihi maũndũ marĩa megũkorwo magĩka matanya mao na wĩigĩrĩrĩki nĩ kũrĩ we rĩu mũikari wa kũrĩa Roysambu Ward ũkorwo ũkĩmenya mũtongoria waku kana ũkwenda nomo kana ũkĩenda haha beyond nomo rĩu we nĩwe ndagĩtigĩra wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩ ngatho cia mwanya rĩa koneka mau wa gĩthĩnji mũthenya wa mũthĩ tukiuma na Moi Anthony the farm guy nĩwe tukiuma nake kĩnyitĩra Mbũgũ wa Gĩcũkĩ na Mbũgũ wa Gĩcũkĩ nĩ agĩkorwo agĩcokeria mũthenya wa rũciũ na gũtuĩka arakĩnjĩra iria nĩ rĩcamire mũno rĩ na mũrĩo mũno mũkĩrĩa na mwego ũrakĩrĩ mwega kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ no akĩnjĩra akĩrĩ njĩra-inĩ nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwena wa mbica tukiuma na Joseph Valencia ũyũ agĩkorwo akĩrĩ engineer na ndathakaga na wĩra nake mũtwerekeri na ũrĩa tũthondekagĩra graphics thaka mũno cia show itũ etagwo Ibrahim Mushiri kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a mamĩtaga the county Otidio Mwago.